Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Mũigui wa Njoroge nĩ eyumĩria na ageria kũhoreria ndeto ikoretwo igĩthiĩ na mbere atĩ we na mũtumia wake wa mbere Njeri Muigai gũtirĩ ũrenda kuona ũngĩ. Nĩ ndeto cianjirie hĩndĩ ya birthday ya mũigai wa Njoroge kũrĩa Njeri atakorirwo agĩkinya, na birthday ĩyo yabangĩtwo nĩ mũtumia wa kerĩ nĩwe Queen Stacy, na mũndũ ũgwĩtwo Muigai wa Njoroge nĩ akorirwo akĩhoreria ndeto ici kũhĩtũkĩra social media cia Njeri Muigai. Mashabiki botha Muigai na Njeri nĩ macanjamũka kuona Muigai ndariganĩirwo nĩ mũtumia wake wa mbere Njeri. Muigai akorwo akĩonia Njeri kawendo kũgerera nenda ciake cia ũkinyanĩria nĩ nenda cia Njeri, kũrĩa Njeri agũikĩtie ndũmĩrĩri akĩarĩria aciari enzake akĩmera atĩ ciana nĩ iroka half term na makorwo magĩ create some time na ciana ciao, na hau nĩho Njeri akorwo akiuga we ndarauma mũciĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩrĩa mũthuri wake na ithe wa ciana ciake Muigai wa Njoroge hona ndũmĩrĩri ĩyo ya Njeri, he commented na Njeri akorwo akĩmwĩra atĩ o marenda kũrĩa kanyama ka ngũrwe. Muigai wa Njoroge na tunataka kula pork nĩ ndũmĩrĩri Njeri agĩkorwo agĩcokia thutha wa Muigai gũkorwo agĩcomment na this caption wa ndũmĩrĩri ĩyo Njeri agũgĩikĩte akiuga atĩ ciana nĩ iroka half term, koguo nĩ kũroneka ciana nĩ iragĩtũma andũ aya erĩ magĩkorwo makĩbond na njĩra njega mũno, na nĩ ndeto ciakorwo igĩcanjamũra mashabiki magĩkena mũno nĩ kuona atĩ Muigai ndariganĩirwo nĩ mũtumia wake wa mbere Njeri, ona Njeri onake ngoro yake ĩrĩ harĩ mũndũ ũgwĩtwo Muigai wa Njoroge. Ngoro cia andũ aingĩ nĩ ciahorera kuona maũndũ ti moru na andũ aya erĩ makĩrĩ sawa. Nĩ ndeto ciakorwo ikĩonekana through social media cia Njeri. Make sure wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video gakorwo wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching. Tucemanie na wa next one.